Gibarua gia kuhe mihumu ya muoyo nyoka ya uraihu wa kilomita 185 kuma Nanyuki nginya Nairobi iri itakoretwo na ndariri cia muoyo nikio gibarua kiria kigumiire kaunti nyanya. Nyoka ino turia riri nanagio ikoretwo ikomete kwa ihinda ria miaka 20 na ikaria Nanyuki makuite na ngoro uthaka wa mahinda ma riri wayo. Tondu ni ndokagira tene koya mugithi wakwa haha kajiga haito shopping center ya haito kia wali so dia dia karatina udugu kata besiki siya wikuru kari hachiri gisi stefai nata igira gari haraguri ha 1k 150 choke nigedi he 50 siya wito da hono kiri oki dini mutimi yogo inatwana nini dake naga naruka igine tuwa haijaga tuli hii tukazi tukahitha makobe ini kugata gati hali muhete wali hagia tuwa goto tide hete agato inya na kedea na kafura hizi matu. Migunda minene ĩrĩa ĩkoragwo Laikipia nĩ yarĩithia mahiũ. Kambuni ya nyama ya Kenya Meat Commission na ithĩnjĩro itiganĩte gũkũ Nairobi ciarĩ thoko nene cia mahiũ ma kuma Laikipia. Kambuni na ithĩnjĩro icio ciakinyagĩrio mahiũ mũromo-inĩ kwao nĩ reri. Mbũgi cia mahiũ ciarĩ na ũhoti wa gũkua mahiũ maingĩ matekũhihinyana na ũgitĩri warĩ hakuhĩ igana kwa igana. Kũgwa kwa reri gũkĩũraga wonjoria wa mahiũ Laikipia. Hagwa bei kali na inabeba nyingi juu kama ni ile sanduku kama ni ng'ombe 20 na iko ndani once na bei ukienda kufanya ile kupika hisabu unakuta hata kasi inakuwa mzuri. Unaona mtu kwa wiki karibu anarudi mara mbili mara moja, unaona ile kasi ilikuwa mtu muta nainuka. Na tango hiyo reli ipotee, kila kitu ni kama imepotea. Biashara imepotea, pesa imepotea, kila mtu amekaa sijui hata nini. Rĩrĩa ũkui wa mũgithi warĩ igũrũ, gĩcukĩro gĩkĩ kĩa Nanyuki nĩkĩo kĩarĩ ngoro ya thũgũrĩ ya mahiũ. Mahiũ mambaga magoka, makarindwo haha kũmaruta ngũkũma, magacoka makambatĩrio gabarabara-inĩ gaka nĩguo matonyio mũgithi-inĩ. No kahinda-inĩ gaka, thoko ĩno no kĩruru kĩariri ũrĩa yarĩ naguo. Nĩ kwarĩ ngũndaũni icio ũrona nacio kahũa gothe karĩa gatuagwo mĩrũ karehagwo mangũndaũni macio na maya rĩu nĩkuo mokaga makaũ borũndi na akorwo nĩ kũrĩ kũndũ gũkũgethetwo mbembe akorwo gwĩ kũndũ kũngĩ gũkũrutĩtwo indo ingĩ rĩu ikarehwo haha igoka igakuĩrwo haha igagĩtwarwo Nairobi na igatwarwo okorwo nĩ igũthiaga Mombatha igakinyio kũu ikoerwo Mombatha igathiĩ igaingĩrio meri igathiĩ kuo ũguo. Mũgithi warĩ very potential Laikipia and especially Nanyuki town. Reri ĩyo yoka nĩ tũkũ benefit na maũndũ maingĩ tondũ transport nĩ tũgũkorwo nginya na transport tũgĩtwara mbũri kana ona tũkĩgĩra mĩena icio akorwo nĩ nakuo wĩkate tũkarehe ng'ombe ta icio kana ngamĩra icio tũrehaga gũkũ nĩ tũkorwo tũkĩrĩhio goro mũno kana tũkahũra magũrũ. Koguo mũgithi nĩ ũgũtũteithia na njĩra nene mũno. Njĩra ĩrĩa mahiũ mahũthagĩra gũkinyio Nairobi ũmũthĩ nĩho mũharatĩ wamo, nyũmba iria ciaigagwo kahũaga kuma mĩrũ na mbembe cikĩonania ndariri cia riri werũgamĩtie tene wa tene. Kũrĩa mahiũ mahaicagĩrio mũgithi-inĩ nĩkuo ciana ciĩgangaragĩra. Ũmũthĩ ithabu rĩa gũtwara mahiũ kuma Laikipia nginya Nairobi na ngari nĩ rĩritũhagĩra arĩithia aingĩ. Njĩra ĩrĩa matwarithagia na mbere wonjoria wao rĩu nĩ kwenderia mũndũ wothe ũrenda mahiũ ĩmwe ĩmwe na mũgũri no amĩgĩrire thoko-inĩ iria ci Laikipia. Gũkinyĩria mũndũ mũrigo wake mũromo-inĩ gwake ũkaga na thogora ũrĩa woimaga andũ aingĩ faita. Tungepata perfect lakini ina affect kwa sababu unaona hata kama jana nilipoteza mbuzi sita. Kusema ukweli. Kwa sababu gani? Hakuna magari, magari ni kidogo, tunaenda tunazasanyisha, unalipishwa mbuzi moja shilingi 300 kutoka pale na hapa. Na ni mahali penye tungelipishwa 100 kwa sababu magari ingekuwa mingi kama barabara ni mbaya. Una wenabuli si yaku 10 ni ugwikira mugithine, uri ongena si yake 10 no ukikombora rori no ukombora ina buri 10 no ukomborire rori we wiki. No rĩu mũgithi nĩ tũrona nĩ ũgũtũteithia mũno tondũ ona mũrĩ andũ 10 mũndũ nĩ egũthiĩ na mbũri ciake na akinye kũrĩa Nairobi na akorwo agĩciendia. Rĩciria rĩa kũrurumia mũgithi na njĩra ya mũmwe rĩa ya gũcenjeria andũ a Laikipia gĩthagathago kĩrĩa makoretwo nakĩo. Gavana wao Dilton Murithi agĩtongoria magavana mũgwanja kũriũkia reri ĩno akindĩrĩte atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa gũcokeria kaunti ya Laikipia rĩtwa rĩayo rĩa ngoro ya thũgũrĩ ya mahiũ. Nawe rĩ
waweruri na lori yaku ri ukoera indo icio hao karori yaku Ethiopia ugakinyiria customer yes anake mari gukunyanyukiri nao makona mawe yes bogie gicoka ri ikoya waru ne ikoya iria ne ikoya mahiu ona ni rakiona ni hathondeke na ithu andu ala ikipio ri twi mahiu maingi muno yes nigetha murwa maitu Polycarp na andu ari mari na irobiri matige kuria mburi iria iraria iraria minyore na kugu guo aikaria area no ni mageretie muno matikoyo to ma interview muno na shuma shito na line ito so kodo kuingi ni njaga kire kuri kwa ru no wira wigie taru no tunit kuongerera ballast ndo agutwalira megithi ku kuri kodo ni gituko ni kuongerera nuts and bolts depo shito goku na nyuki sagana deka liko ni diko ku upliftwo na kula tuko ni taru station shito ra kuwa passengers tuko ni diko tawira munini nigetha passengers makawata kugira safely megithi ito ile atwe na ne mikuru muno so tragedy either ekiri fabisho kana tugure megithi miero nigetha ru tote kuga ri twitari kwambiriria wiro uyu county ile iranyita baru ri ciria riri ithia ni hamwe na Laikipia Nyeri Kirinyaga Muranga Kiabu na Nairobi ciranire kuruta o county ciringi milioni 101 kururumia mihangwe no riri no itata iria ni ria ciringi bilioni 25 iria irabatarwo kurugamia reri ino kaimana no afitha murugamiriri wa kambuni ya reri guku bururi-ini Atnas Maina aroiga ati kwitikia na wendi mwega ni maundu maria megutigirira ati reri ni yerugamia angikorwo ni tukwenda gukuria reri ino na tumikurie wega nitukwamba twagirire gwiciria uria tukuongerera poundage ya reri icio nigetha tuhote kurehe migithi mirito guku na ningi turore riu migithi ira twina ona to ni mikuru muno ni kurifabisho kurifabisho ka tukugura mieru na twagura mieru ri ni mihotha huthu na ni kuota kugucia mirigo mingaige MD wa Kenya Railways team dari thini wa political power thina uri enaguo ni kuyuria riu ri andu aya ngumeheria atia na ni mokire reri-ini tukamwira ithwe ni tukunyita baru na ni twanirira andu aitu mehere ku reri-ini karati na mutingi endagiria thoko reri-ini karati na ni thoko nene erai ambiria ikwehera kwaria mona magia kari ni moi hati yari nyumba mbere majirie gwaka gweka atia watu kare ri diroka ni no nyende mundu amenya wari wa reri na ni company ya reri onake ni aheo time erwe ke atia ehere kya wega Laikipia igitheremia economy yayo kuma kuri urimi wa mahiu na gutonyerera urimi wa itunguru ire ikuragio mwena wa gofeti na ire ingi nyingi thabari ya gucitwara thoko ni hindi ya huthahuthirio murimi Mapule kono to ai de to maja kono motipi ai eta kote mota ita eta kwa bina eta bodia no na makiria ni guthara mweke wa mufango wa Lapset uria wi county ni ya Isiolo no ranyitithania bururi wa Kenya na mabururi ma Sudan ya muhuro na Ethiopia no raiga na nyukieta gicukiro kia mbere na kia muico kia mirigo igitonyo bururi-ini na igitwarwo nja na economy ya wakiwa nyumba cia mirigo iria ciuikaine ta go downs kana warehouses niguo mweke uria wi mbere ya onjoria kahinda-ini gaka na inyue adu Laikipia mumenye ngai wanyu ni amwendete tondu sente ino yanyu itagwo Laikipia guku na nyuki niyo njira ya guthie kundu gwitagwo Ethiopia kundu kwina 100 million people na maguta maria mothe monekete plenty within our borders monekete mwina wa Masabit marigeraga haha koguo mwitikire acio marauga ati ni maikarire reri maguthie ku ni ndake na uguo governor auga tumuthaithe na gitio kinene muno mwambiririe kwehera mundu ambiririe gwiciria haria guthie kuri ukio kwa reri ni turona ni gugukorwo na faida nene ni tondu mbeu njithi na thina muno wa mawira na ni turona ni guthondeka mawira kuri mbeu njithi no nduria tukwihoya ni ati andu matika boycott bulishito au muno eh ngoria thirikari ya Laikipia reri iyo yoka tondu mawira guku maheanagwo na uria uyu uri ungi ugakora nie njoe chief officer fulani nie njoe minister fulani ndi mwana wa fulani ngohoya mawira maheanwo kuringana na uria ayuthi mathomete kuringana na opportunities iria ciho no tutikagirirwo andu marsabit na rundu amoke maheo mawira guku uguo noguo ngoria nderitwa muriithi tukirikia ona light note mapu kuratuika ya yoriire guku eh gutuikaga aire twito to na makiria thaka muno matira resist muno muno ri athungu ni mara miro ni ku resist guku ati mapu ikigwa handu ne kiura riu kira tureka ria turacora na uri
tuko make sure mapu de kora eh dikaraga nayo haha Thabarĩ ya kilomita magana merĩ ma mĩrongo ĩnana na ithano ya kũrurumũra reri ĩrĩa yarĩ igweta mũno gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya no hĩndĩ ya mbĩrĩria itanya rĩrĩ kũrurumũra wonjoria gĩtaro-inĩ gĩkĩ ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Nanyuki kauntĩ-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Waweru wa Nyambura